Haleluya. Bwana asifiwe. Nitokwa ajili ya service ino ya muthenya wa muthi. Tukenete ne kumuona na niturete kiona nyune murakena ria muratwirorera. Mwemeshie na kuria gothe mundu aratwirorera ari muigwe muri arathime hamwe na ithwe. Rekei tuhoe. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩtwanyiha mbere yaku Jehova Ngai rũcinĩ rwa mũthĩ. Tũtirĩ na ciugo njiganu Mwathani cia gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ gũtũkinyĩria kiumia gĩkĩ. Nĩtũraigua ngoro-inĩ citũ tũkenete Ngai nĩ tondũ nĩũtũgitĩrĩte kuma maũndũ-inĩ matiganĩte. Mĩrimũ na ndwari na mathĩna na mĩtino Ngai ũgatũgitĩra kuma thĩinĩ wayo. Twagũcokeria ngatho na twagũtĩa. Na rĩu tũkĩte nyũmba-inĩ yaku na nĩgetha tũgũthathaiya na tũkũgoce na tũruta magongona Mwathani marĩa tũgũkũrutĩra ona icunjĩ iria Mwathani tũgũkũhe. Twahoya ũtuĩke wa gũtwĩtĩkĩria Jehova Ngai ona twamũkĩre mbere-inĩ yaku Jehova na nĩgetha Mwathani twĩke maũndũ mothe marĩ ma gũkũgoca nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩtũkwanjĩrĩria service itũ ya mũthenya wa mũthĩ karatathi namba 2 mabuku-inĩ maitũ ma mahoya. Ndugu ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa Ngai nĩtũkwĩrwo handũ hangĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tutikanamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro hoereri icio nyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kweherera mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makire nĩ kwagĩrĩire twĩkage hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moko-inĩ make na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩtha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩtũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩtwĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩtĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩtwĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ithuĩ ehia anyamarĩku, ngaikĩrĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, oterevereire andũ othe ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩtha mũno tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ ithuĩ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. mwene hinya wothe ithe Mwathani Jesu Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia gweno makĩria ndatika waganu wake na tũrĩ muoyo na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithia na ciere andũ arĩa maheretwo nĩ mokĩrio mehia na mehererwo nĩ ũkirakĩra na kĩhiria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama na ningĩ arĩa metekagia ũhoro mwega wake mũtheru matarani na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmwethaithe atũme tũhere nama na tũhe roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũkwĩka hĩndĩ no mamũkenie na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire ĩtuĩke magĩrĩru na matheru nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathĩra nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ithe witũ wĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩguo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtũme magerio-inĩ
no gũtũhonokia tũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ wa ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, na tũnua twitũ tũnine kũgocwo Ngai gwaku. hiũha gũtũhonokia, Mwathani ho tũteithie. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, O ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. gocai Mwathani, Rĩĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. nĩtũinĩrwo the night. Ũkanitũinĩre Jehova tũkenete, twanĩrĩre ihiga rĩa gũtũhonokia. Nĩtũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova tũmuogathe, tũmwanĩrĩre na thaburi tũkenete. Nĩ ũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene, na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe. Cianda ciothe imoko-inĩ make, onaguo hinya wa irĩma nĩ gwake. Iria rĩnene nĩ rĩake na nĩwe warĩũmbire, moko make nĩmo mombire thĩ ĩno. Ũkanitwo mũhoe tũmũinamĩrĩre, na tũturĩrie ndu Jehova mũtũũmbi. Nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake, na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, tigai kũmia ngoro cianyu, o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, ona kũu Masa werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mangĩririe, ningĩ makĩnduĩria na makĩona wĩra wakwa. Ngĩigua ũũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40 ngĩkiuga, aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matiũĩ njĩra ciakwa. Nĩ ũndũ ũcio ngĩhĩta ndakarĩte ngĩkiuga, matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Amen. Tũthomerwo ithomo. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa mbere nĩ tũkũrĩona kĩambĩrĩria. Kĩambĩrĩria 13, kwambĩrĩria kamũhari ka mbere nginyaga 18. Kĩambĩrĩria 13, kwambĩrĩria kamũhari ka mbere nginyaga 18, na nĩ ngũthoma. Nake Aburamu akĩambata akiuma Misiri agĩthiĩ bũrũri wa Gũthini, mena mũtumia wake na indo ciake ciothe. Ningĩ Loti arĩ o hamwe nake. Na rĩrĩ, Aburamu arĩ mũtongu mũno na indo cia thakame na betha, ona thahabu. Ningĩ akĩgwata ng'endo icio ciake akiuma na kũu Gũthini, agĩthiĩ agĩkinya o Betheli, kũrĩa ambĩte hema yake rĩa mbere o gatagatĩ ka Betheli na Ai, o handũ harĩa harĩ kĩgongona kĩrĩa akĩte ho ihinda rĩa mbere. Na akinya ho, Aburamu agĩcoka gũthathaiya Jehova akĩmũgwetaga rĩĩtwa. Ningĩ Loti ũcio watwaranĩte na Aburamu, onake arĩ na ndũũru cia mbũri na cia ng'ombe, ona akagĩa na mahema. Naguo bũrũri ũcio ndũigana kũmaigana atĩ nĩguo
matũranie hamwe, amu ũmathi wao warĩ mũingĩ, ũkĩgiria matũranie hamwe. Na rĩrĩ, arĩithi a ũhiũ wa Aburamu na arĩithi a ũhiũ wa Loti makĩgĩa na ngarari, na hĩndĩ ĩyo nĩ rũruka rwa Kanani na rwa Perizi ciatũire bũrũri ũcio. Nake Aburamu akĩra Loti atĩrĩ, ta nĩ hatige kũgĩa njugĩtano itũ nawe, ona kana ya arĩithi akwa na aku, amu tũrĩ o amwe. Gĩthiĩ bũrũri ũyũ wothe, ndũgũkĩwĩonera, ta gĩtĩkĩre tweheranĩre, wenda gũthiĩ mwena wa ũmotho, niĩ ngũthiĩ wa ũrĩo, kana wenda gũthiĩ wa ũrĩo, niĩ thiĩ wa ũmotho. Nake Loti agĩtira maitho akĩbara akĩona kĩaragana gĩothe kĩa Jorodani, atĩ kĩ na maĩ maingĩ itũrĩ ciothe, kĩhana o ta mũgũnda wa Jehova, ona ta bũrũri wa Misiri mũndũ agĩthiĩ Zoari. Na hĩndĩ ĩyo Jehova ndoonũhĩte Sodomu na Gomora. Tondũ wa ũguo Loti agĩthũrĩrĩra kĩaragana kĩu gĩothe kĩa Jorodani. Nake Loti akĩgĩgwata rũgendo akĩerekera mwena ũrĩa riũa rĩrathagĩra, magĩkĩeheranĩra. We Aburamu agĩtũũrĩra o kũu bũrũri ũcio wa Kanani. Nake Loti agĩtũũra matũũra-inĩ marĩa marĩ kĩaragana-inĩ kĩu, agĩthamia hema yake, akĩmĩkinyia Sodomu. Na rĩrĩ, andũ a kũu Sodomu marĩ ooru na magakĩrĩrĩria mũno kwaganĩra Jehova. Ningĩ Aburamu na Loti marĩkia kweheranĩra, Jehova akĩra Aburamu atĩrĩ, ta tira maitho o nawe wĩ hau ũrĩ, ũbare mwena wa gathigathini na wa guthini, ona kũrĩa riũa rĩrathagĩra na kũrĩa rĩthũagĩra. Amu bũrũri ũcio wothe ũkuona nĩwe ngũhe ũtuĩke waku na wa mbeũ yaku tene na tene. Na rĩrĩ, mbeũ yaku nĩ ngatũma ingĩhe o ta rũkũngũ rwa thĩ, na nĩ gũgatuĩka atĩ kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũngĩhota gũtaara rũkũngũ rwa thĩ-rĩ, onayo mbeũ yaku nĩ ĩgagĩtarĩka. Ta ũkĩra ũtuĩkanie bũrũri ũyũ ũraihu waguo, ona wariĩ waguo, amu nĩwe ngũhe. Nake Aburamu akĩambũra hema yake, agĩthiĩ gũtũũra hakuhĩ na mĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo mĩgandi ya Mamure, ĩrĩa ĩrĩ Hebironi, agĩcoka agĩikĩra Jehova kĩgongona ho. Ngai arathime ciugo ciake. Amen. Rekei tũkĩre na igũrũ tũrore mũtharaba, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo, karatathi namba 10 ibuku rĩrĩa ikũrũ. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, wacũrĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, wagĩrĩhu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarĩrĩrio Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, aroikara igũrũ-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ akaima kuo gũgũcirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Aikare nawe. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha. Mwathani orania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ. Tũthikagĩrĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya. Humbĩre na ũthingu ndungata ciaku. Na ũkenie andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku. Rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũhũranĩra nowe Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Na ndũkarutĩre hoko mũtheru kũrĩ ithuĩ. Rekei tũthiĩ karatathi namba 55. Nĩ mũthenya wa kiumia wa ĩna thutha wa ũtatũ. Tũhoe ihoya rĩu. 55. Ngai mũgitĩri wa arĩa othe makwĩhokete, na wee ũtarĩ ho gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ wĩna hinya kana mũtheru, ũtuongerere tha ciaku na ũtũhingĩrie, nĩgetha atĩ tũgĩathwo na tũgĩtongorio nĩwe, tũhĩtũke maũndũ marĩa mathiraga, nĩguo o thutha tũtikanage maũndũ marĩa matathiraga. Ĩtĩkĩra gũtũhe maya Ithe witũ wa igũrũ,
Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Rekei twĩte praise and worship mahinda maya matũtware mbere ya Ngai tũmũgoce tũmũthathaie na nĩgetha tũthiĩ na mbere na service. Karibuni praise and worship. Hallelujah. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, tũine Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa. Nĩkĩo ndamwambararia nĩkũmwenda, nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda, nĩkĩo ndamwambararia nĩkũmwenda, ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa. Nĩkĩo ndĩramũgoca nĩkũmwenda, nĩkĩo ndĩramũgoca nĩkũmwenda, nĩkĩo ndĩramũgoca nĩkũmwenda, ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa. Nĩkĩo ndamwambararia nĩkũmwenda, nĩkĩo ndamwambararia nĩkũmwenda, nĩkĩo ndamwambararia nĩkũmwenda, ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa. Ngai ũyũ wanyendire ndĩmwendete, Ngai ũyũ wanyendire ndĩmwendete, Ngai ũyũ wanyendire ndĩmwendete, ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa. Ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa. Haleluya. Ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe. Haleluya, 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 nĩtũine haleluya, haleluya, matukũ makwa mothe. Kwambararia Ngai wakwa, kwambararia Ngai wakwa, kwambararia Ngai wakwa, matukũ makwa mothe. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, matukũ makwa mothe. Ngai wakwa nĩ kĩhoti, Ngai wakwa nĩ kĩhoti, Ngai wakwa nĩ kĩhoti, matukũ makwa mothe. Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩ ũthĩ, Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩ ũthĩ, Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩ ũthĩ, Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩ ũthĩ. Twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai, twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Marĩtwa nĩ maingĩ, mũhuro wa riũa na ũrĩa ku nĩ inene, marĩtwa nĩ maingĩ, mũhuro wa riũa na ũrĩa ku nĩ inene, marĩtwa nĩ maingĩ, mũhuro wa riũa na ũrĩa ku nĩ inene, marĩtwa nĩ maingĩ, mũhuro wa riũa na ũrĩa ku nĩ inene. Twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai, twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai, twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Gũtirĩ woko hanana
na Jesu gutire wako hananio nawe gutire wako hananio na Jesu gutire wako hananio nawe gutire wako hananio na Jesu gutire wako hananio nawe wewe munene wewe munene wewe munene gutire wako hananio nawe wenyo hataga wenyo hataga wenyo hataga gutire wako hananio nawe twakwa bararia twakwa bararia twakwa bararia gutire wako hananio nawe gutire wako hananio na Jesu gutire wako hananio nawe gutire wako hananio na Jesu gutire wako hananio nawe wagereire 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 gutire wako hananio nawe. Asante kwa sababu ya wema wako Mungu, asante kwa sababu ya fadhili zako. Asante Mungu kwa sababu tangu asubuhi kwa services tumekuona, hata kwa wakati huu tukimalizia wakati ambapo tuko kwa climax, wakati ambapo Mungu tunajiandaa kusikia neno lako mpaka kumalizia. Mungu tutakushukuru na tutakuinua. Asante Mungu kwa sababu ya kutusaidia, asante kwa sababu ya kuwezesha at least siku hii leo internet imekuwa so perfect. Asante Mungu kwa sababu ya computers, asante kwa sababu ya microphones. Asante Mungu kwa sababu hata kutupatia energy ya kukutumikia Mungu. Thank you so much. Niomba watu garasi ya praise and worship ya Kikuyu service na wale wote ambao umewatumia kwa hii service. Tubariki Mungu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. God bless you. Ngai ni mwega. Nataka kuchukua nafasi hii kushukuru Mungu sana kwa sababu ya ile support ambayo mumeipatia hii parish yenu ambayo mnaipenda. Tangu niingia kwa hii diocese St. John's ni parish ambayo inaheshimika, ni parish ambayo Mungu ameisaidia kwa njia ya kipekee. Na vile niliwaambia tukiwa mashinani ya kwamba sasa kwa hii parish yetu sasa Mungu ametusaidia yuko among the best kwa diocese. Make sure kwamba meet obligations zile ziko na diocese. Nilikuwa jana usiku ya kwamba kuna possibility mkubwa wa diocese ule anasimamiaga finance kuja in person ya kuambia vile amefurahia vile hii parish imeweza kusupport ofisi ya bishop wetu wakati makanisa zilifungwa, na sio kwa sababu ya kitu kingine, ni kwa sababu ya ile support ambayo mmenisupport na nyinyi na wastani na siana sito. Tunataka kushukuru Mungu sana kwa sababu ya hiyo. And then on top of that, kwa hii idea ambayo ilikuja ya Vicar's Day, ni kitu ya ajabu sana. Watu wana sacrifice, hata wakati wa corona watu wanasimama. Kama siku hii leo tuko na watu ambao wanasimama ohorosho ni ohoro munene muno na wamagaganye, na najua kwamba Mungu ataendelea kuwasaidia. Hatupatiagi Mungu kwa sababu tuko nayo, lakini tunapatiaga Mungu kwa sababu ile upendo ambayo tuko nayo ya kupenda Mungu na tunapenda kazi yake. And on top of that, tunajua kwamba chenye tuko nayo sio yetu, ni Mungu ametupatia na tunapeana with a generous heart.
Koguo thank you muno nĩ ũndũ wa inyuothe gũtuĩka atana, gũtuĩka so generous. Na leo nitahubiri juu ya kuyaitwa the decision that we make in our lives. Nataka kuwashukuru kwa sababu ya kusupport injili mashinani ambayo tulimalizia last week but one. Nilikuwa very successful. Kwa hivyo ninataka kushukuru Mungu sana. Tutakuwa na another meeting. Tumekuwa na a meeting, so tutakutana na executive wa kanisa. And then alafu decide tuone ile direction ambayo tutapeleka kanisa kwa wakati huu. Tunaweza fanya another mashinani, ama tunaweza fanya some other things. Tunajiandaa kwa sababu ya kufungua kanisa ambayo itafunguliwa anytime from now. So zile gifts ambayo mtapatiana siku hii ya leo ambayo ni siku ya Vikas Day, mupeane generously kwa sababu zile finances ambayo tutatoa inaenda kwa project ile ambayo sasa government imetuambia lazima tufulfill. Tutatengeneza pahali ya watu kuoshea mikono, tushanunua zile vitu za kupima temperature, and then alafu na sanitizers inahitajika ile kitu ya automatic, na ni kama chini kadogo ya ku release automatically, so hautahitaji kufinya, ita release automatically, na many other things ambayo tunafaa kuweza kufanya. Kwa hivyo zile pesa ambayo mnapeana apart from zile projects ambazo ni za kanisa ambayo tuko nazo, itasaidia. And we are not complaining. Amen. Kwa sababu mmekuwa watu wa ajabu. Mungu amewasaidia sana watu wa St. John's. Vile Mungu ameweza kuwa bless na resources, na Mungu atuweka so generous to the church. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na tunashukuru sana. So sijui kama of late mumeangalia TV zile issues ambazo zina happen, a lot of weird things, vitu ngumu na vitu ambayo so disturbing. I think the day before yesterday ilikuwa kwa Citizen, muliona Nakuru percentage ya domestic violence iko juu. Nakuta mzee ameshika mama and then alafu akampeleka kwa forest, and then alafu akamthreaten tamuua, and then alafu mama akaplead, and akaenda kumvunja mguu mama wa watoto wake and the wife. So despite ya zile msuko na atmosphere ya kuchange na kila kitu imechange right now, ile decision ambayo utamake na ile steadfastness ambayo utakuwa nayo ndio itadetermine future yako. Na so ndio nilikuwa nina reflect na zile mambo zingine zote ambazo zimefanyika mbaya completely, like kuna watu wamechanganyikiwa, mtu hawezi tofautisha Jumanne, Jumatano, Alhamisi, na many other things ambayo inafanyika. Finances sometimes inaweza kosa kuwa predictable, na zile mashida zingine ambazo watu wana experience kwa wakati huu wa corona. Na nilikuwa ninaambia watu on Friday ya kwamba corona iko, kwa hivyo mambo ya social distancing, please togeria muno, tujaribu kuweka hiyo kitu inaitwa social distancing. Kwena ando magorogo a bit ignorant, anaona kama hakuna corona, na corona iko, watu wanakufa na watu wanagonjeka. So please, issues ya mask, issues ya kuosha mikono, issues ya social distance, for God's sake, to make sure kwamba tumechukulia very seriously. But because of time, ninaenda tu very briefly kwa neno la Mungu kwa sababu kuna another meeting after this ningekuwa nimeanza. But Genesis chapter 13 inatueleza juu ya watu wawili ambayo ni Abraham na Lot. Na sitakuwa na wakati nzuri sana wa kuchambua exactly, na kwa hivyo mtajaribu kuangalia exactly background ya Lot na Abraham na vitu kama hizo zote. But one thing ambayo tunaambiwa ni kwamba like tunapewa story ya mtu ambaye Mungu, watu wawili Mungu alikuwa amewabariki, na Mungu akaweza kuwa direct na Mungu akaweza kuwa expand. Verse 2 tunaambiwa kwamba Abraham alikuwa amebarikiwa sana na ng'ombe mingi na dhahabu na fedha. Tunaambiwa pia kwamba so ilifika wakati ambapo walihama, walitaka kwenda pahali ambapo pako papana kidogo, ili ndipasa ng'ombe ziweze kupata nafasi nzuri ya kujilisha. Na tunaambiwa kwamba kwa hiyo story, it's Genesis chapter 3 kiambiria 13 inakuwaga so detail kwa saa inatupatia characters ni kama the first section inaongea juu ya Abraham, and then section ya mwisho inaongea na Lot, juu ya Lot na ile decision
ambayo aliweza kufanya. Na tunaambiwa kwamba like Abraham alikuwa mtu wa kuogopa Mungu. Abraham alikuwa obedient kwa Mungu. Na kwa hivyo hata decision ambayo aliweza kufanya ilikuwa decision ambayo ingempendeza Mungu. Decision itua ambayo inampendeza Mungu. And I think that is the thing ambayo inaweza tusaidia kwa wakati huu tukiishi na familia zetu, tukiishi wakati ambapo kuna stress, pesa zinaweza kosa. Na stress unastukia kwamba kuna depression, labda some of us hujazoea kukaa nyumbani throughout. Na kwa hivyo ndio unakuta kwamba issues ya violence, kwa sababu sasa lazima muweze kuwa na consensus na your spouse ili ndiposa muweze kuishi na muweze kuendelea. And so tunaelezewa ya kwamba Abraham, wakati ambapo Mungu aliweza, Abraham alikuwa mtu ambaye anything ambaye Mungu anamsaidia anakuwa na that covenant, na that altar everywhere, ambaye alikuwa na anything ambaye Mungu anamfanyia anakuwa na altar, anafanyia Mungu altar. Tunaweza fikiria kwamba even us ambayo tunarudi tena tunaona ya kwamba kwa kile Mungu alikuwa anamfanyia Abraham, and some of us, like for example, Mungu akikusaidia na watoto wamalize shule, you raise up an altar for that. And I still nafikiria tu ya kwamba hata kwa wakati huu Mungu akituonekania wakati wa corona na tumalizie, na Mungu atusaidie na atuonekanie vizuri, ni watu wangapi ambao wata raise an altar because of that? No, Abraham tunaambiwa ya kwamba in verse 3 ya kwamba wakati alitoka pahali inaitwa Negev akielekea, tunaambiwa kwamba Negev, he went from a place until he came to Bethel. Alikuwa anaelekea Bethel na akapitia pahali between Bethel na Ai, pahali ambapo kuna kikitu ambayo Mungu alimfanyia sometimes back, na akaraise an altar. Na so Abraham tunaambiwa kwamba ndio unakuta kwamba Biblia imecentralize kwa mambo ya Abraham, because alikuwa mtu ambaye aliweza kukua after God's own heart, na akaweza ku make every decision ambaye anafanya kulingana na mapenzi ya Mungu. Na tukaambiwa kwamba ilifika pahali in verse 10, tunaambiwa kwamba Lut wakati walifika karibu na Jordan, yeye akakuwa so deceived na environment ile ambayo aliweza kufika. Inawamenya wakati ambapo Mungu anabadilisha situations, it is very few of us wanakumbuka kuconsult Mungu ya kwamba if it is your will, ya kwamba Mungu, yes Mungu, kwa wakati huu umenibariki financially, kwa hivyo Mungu nimekukaribisha uwe pamoja nami under my finances. Wakati ambapo umeweza kuwa na education, how many of us ambao wanaelekea Mungu anamwambia Mungu, okay well, umenibadilisha, umebadilisha maisha yangu, so now nikijane nataka kuwa pamoja na wewe. So Abraham hangeweza Lut hangeweza kuconsult Mungu. Alikuwa so much overexcited wakati aliona Jordan ilikuwa so plain and flowing, ilikuwa inakaa kama shamba ya Mungu. It looked like the garden of God. But also kwa sababu hakukonsult Mungu, and every decision and every direction ambayo tunachukua in our lives, lazima tuweze kujifunza kuconsult Mungu. Because hatujaambiwa vizuri, na ndio nilikuwa nina challenge kina Ngarama na kina Gaveto, wale wengine walikuwa kwa English service, ya kwamba hatujaambiwa kwa hii particular text pahali ambapo Lut alifanya dhambi. The only mistake ambayo alifanya ni kwamba alikosa kuconsult, alimake a decision bila kuconsult na bila kujua kama alikuwa na Mungu. So that is it. In a particular situation, wakati ambapo unajiingiza pahali and you are not with God, you are done. Wakati ambapo unaingia a journey, and all of us kama kina Mama Tairo na wale wengine wanajua kwamba kwa safari ile ambayo mtu umetembea, it is only when you are with God ndio kunakuwa na difference. But I'm telling you kwamba journey, safari ukianza bila Mungu, it will be a journey of pain and tears. Na ndio kwamba Lut immediately wakati aliset off na akakaa, then unajua sasa hakukonsult Mungu. So the only thing ambayo alifanya wakati aliteremka hapo Jordan, akaenda akapanda tent yake karibu kwa watu ambayo walikuwa wanafanya dhambi every single day kwa Mungu. Tunaambiwa na NIV ya kwamba he sinned. They were sinning every single day against God. And so Lut pia angekuwa hindrance kwa blessings ya Mungu. Lut pia angekosa Mungu angekosa kumbless Abraham because of Lut. In other terms,
Mungu alianza kuspeak na Abraham wakati Lot alifanya nini? Aliondoka. So in a clear indication ni kwamba hakuna wakati Mungu anaweza kukubless ukiwa na Lot. That is why in most of the times ikifika pahali you have to change friends, you have to do that. Ikifika pahali ambapo lazima useparate na familia somehow, sijasema watu waachane na mafamilia, but it means ya kwamba ile character na zile issues ambayo inakuaga kwa hiyo boma, don't compromise kwa sababu ya zile issues ambayo ina happen kwa hiyo familia. Because tunaambiwa kwamba Lot, the only mistake ambayo alifanya, alienda and then alafu akaset his tent near the place that people were sinning every single day against God. Na Mungu alimbless Abraham akamwambia kwamba see all the side from the west to the north, north to the south, west to the east. Na akamwambia kwamba in every place ambayo umeona kwa macho zako nimekubariki, na nitabariki uzao generation yako na generation yako. Akili indication ya kwamba any decision ambayo tunafanya kana itwa ile ambayo tunafanya in our life ni kitu ambayo ita affect from us to our children to our great children, na inateremuka mpaka inakuwa generation. And basi naona kwamba kama makanisa singekuwa simefunguliwa right now tunge conduct services ya generational curses, because there are some curses ambayo inafuataga watu every single day, inaitagwa generational curses. Na ndio imeanzia sasa hapa kwa chapter 13 ya kwamba beginning ya blessings ya Abraham. Wakijaribu kuangalia vile Mungu tu alimwambia in verse 14 chapter 13 of Genesis, the Lord said to Abraham after Lot had parted from him, lift up your eyes and I will bless you and your offspring, not offering. But also sasa Lot, kwa ile decision ambayo alifanya, akaanza sasa kujikaanga karibu na watu ambao wanafanya dhambi, na curses zikaanzia hapo na zika spread kwake mpaka watoto wake, mpaka watoto watoto wake, mpaka generation yake. How serious it is kwa ile decision that we make in life. Ile decision ambayo tunafanya in life, you reflect kama ile decision ambayo unafanya inampendeza Mungu. Because the only thing ambayo itakufanya uwe a peaceful person ni decision every single day that you make and you are with God. Amen. But any decision, na nilipata ile proverb ambayo nilikuwa ninawaambia kwa English service. Ni Proverbs chapter 16. Nili struggle na nilipata asubuhi hii sana hii proverb. Ndasomea tu of Proverbs and then alafu tuombe. Ni Proverbs iko wapi? Natafuta Proverbs kwa New Testament, Mungu wangu. Nimechanganyikiwa. 16, chapter 16. Proverbs chapter 16 verse 7. Nani anatusomea? Morin, utusomea Proverbs? I don't know. Nilisikia ukisoma Kikuyu vizuri. Kusoma Kikuyu, mnasikia kwamba lisa. So Proverbs chapter 16 verse 7. But your microphone. Okay. Proverbs chapter 16 verse 7 only. Thimo 16 kamuhari ka mugwanja. Mĩthiĩre ya mũndũ yatuĩka no ĩrĩa ĩkenagia Jehova, atũmaga o gwata thũ ciake igĩe na ũiguano nake. Read again. Oh, nishafunga. Ni sawa tu. So ukipata nafasi ya kusoma hiyo proverb, it is so interesting. It is so interesting. I never knew ya kwamba ukikaa kwa mapenzi ya Mungu, even the enemies will have peace with you. Inasema kwa Kiingereza, when a man's ways are pleasing to the Lord, he makes even, na NIV ikasema, I wish kama ingekuwa wakati nilikuwa nasoma Hebrew sometimes.
Ninasema kwamba because hiyo kanini tu ka word peke yake ambayo iko between makes and his. Inasema kwamba he makes even. That makes a world of difference. Inasema kwamba even his enemies. So even inamaanisha kwamba like you will have peace na hii dunia nyingine, you will have peace na relative, you will have peace. And even wale ambao wanataka kukuzika ukiwa hai, wale wametengeneza program na uko hai, will live at peace with you. Kwa hivyo the more we are in the will of God, the more we are friends of God like Abraham, the more we live according to the ordinances of God. The Bible says that even enemies, wale ambao wanatuchukia, even enemies will be speaking words of kindness. We will live peace with our enemies. So nataka kuombea nyinyi ambao mko hapa na nataka kuombea wale wako nyumbani. Muendelee tu mkitegemea Mungu na any decision ndamutha idhamuno, any decision itua ambao utafanya in your life. Wajua tu ya kwamba it is a decision that you have to consult God so that God may be with you in that particular moment. And if God is going to be with you in that decision, then you're going to have peace. And you make a decision, either you or your family or your loved ones and anyone, ambaye Mungu hako katika hiyo decision, you are going to live a life of pain. Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya vile Mungu tumeweza kuingia kwa neno lako. Mungu, asante kwa sababu ya vile Mungu umetuongelesha kwa asubuhi ya leo. Tuomba ya kwamba Mungu tubariki, utusaidie kwa ile decision na kwa ile direction ambayo tunachukua every single day. Baba, utusaidie Mungu. Baba, utuwezeshe kwa sababu ni Mungu siyabadilika. So naomba Mungu tusaidie kwa ile decision ambayo tutamake every single day. Na tuishi kwa maisha ambayo itakupendeza. Tuishi maisha ambayo tunajua kwamba you are with us. When things are difficult, when things are good. In times of peace, in times of difficulties. Ya kwamba tuwe nawe Mungu. Na tubariki Mungu, tusaidie na wale wote ambao wamesikia neno lako. Wale wanatuangalia nyumbani, uwe pamoja na wao Mungu. Kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Tunaomba Mungu kwa sababu ya 10%, tunaomba Mungu kwa sababu ya collections, tunaomba Mungu kwa sababu of anything ambaye Mungu itapatiana kwa nyumba yako siku hii leo. Ya kwamba Bwana uonekane Mungu kwa kila njia kwa sababu ni Mungu siyabadilika. Ubariki collections ya Vikas Day, ubariki zile collections ambazo zitatolewa kama 10%. Ubariki sadaka na zile vitu zote ambaye itafanywa kwa hii nyumba yako Mungu. Be with us and bless us Lord because you are a faithful God. Utubariki Mungu. Tunakuhitaji katika nyakati zote. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tudusha kuya kira noire momoka we murageri ragera goro yakwa sodo arageri maruta oato we mwaki wa nyumba ndakuhoya njakire no todo cia kwiyakira no irimoka. We murageri
ragira ngoro yakwa tondu aragĩrio maruta o watu we mwaki wa nyũmba ndakuhoya njaki ĩno tondu cia kwĩyakĩra no irĩmo we mũrangĩri ragira ngoro yakwa tondu aragĩ maruta o watu we mwaki wa nyũmba ndakuhoya njakĩre no tondu cia kwĩyakĩra no irĩ momoka. Ngai amũrathime. Maũndũ mahĩ nĩ magũthira, nowe